Tukwaria cia githomo rucini ruru mwiroreri wa Kameme ni njitagwo Ndungu wa Mburu na ino ni tabarira yari kiratha tuingira thiini wa ndereti ya Cararuku muthenya wa umuthi niguo ciana ciranjiririe ni muthenya wa umuthi kana ira ni ciranjiririe gucoka thukuru ni ira umuthi no kiumia gikire tu niguo ciana cigukorwo cigicoka thukuru twetereire mutumia kana head teacher wa kuria thukuru ya Nairobi Institute of Business Studies ni ukorwo agiuka guko nigetha tukorwo tukeriria cia githomo na kamwira tukorwo tugithathaura maundu uria mahana nigetha ukorwo kimenya atiriri kuri ciana cirarikirie hai cirakorwo cikinyita grade ciganona no kuri andu mataramenya hihi mundu ukorwo agithie gwika kothi hana atia maundu macio mothe tugukorwo tukeriria oro haha no kamwira tuthiete hau ri he undu wi haha twakorwo tukihutiriria na ndagitari tu haha na ndagitari Stanley Karanja kuma kuria mwena wa Naikuru he undu twakorwo tukihutiriria haha thutha wa kwaririria uhoro wegie ban ino kana gukorwo gukirugamio kwe andu aria marathie utuku kana gukorwo gukikuanwo utuku undu uria ungi thirikari irakorirwo kirugamia ni kwendia shisha na undu ucio ni nyitetwo mbaru muno ni andu aingi muno na andu magakorwo makiuga ni undu mwega muno no nie ndina kiuria na kiuria giakwa ni giki angikorwo thirikari ni irarugamirie wendia wa shisha ri turarega kurugamia wendia wa thigara niki thigara ni ri control ironekana thigara thiini wa production system yo na the ISO ni ironekana uria ikoragwo igithondekwo na thigara no ithie yoyo netoro government chemical laboratories iroro uria yagirwo gukorwo igithondekwo ni kinyitie guo shisha no toria uruga cai gwaku na ninga ruga cai gwakwa no renga karuga gwake gutiri undu ungicoka thutha urore cai ucio ri ni atia urugirwo shisha warikia gwikirirwo kamutungi kau maundu maria mehakirwo thiini thirikari ndi na control na shisha no thirikari yagite control niki yagite control tondu wa kwaga mitugo kwandu shisha is tijoru yenyewe the composition area approved by the government no le ingredients iria cirekirwo ni cio njuru kuguo turario horo wa enforcement wa mawatho na ni mitugo ya mu Kenya na no mwaka tukorwo tukirungwo nginya ni thirikari na mugikuyu muno kwanja we mwiroreri ithu ni ithu twithina muno haha gwito Naikuru mai mahiuri andu matigukinywa njohi na njohi ndikagwo i njuru uguo muno no andu menda mbeca ni twario horo wa njohi ni giko njohi ngi discover muthi ingire illegal substance kira kiagwire wega muno njohi iria ungihota guthondeka nginya amurati na ki icio ciothe twanyuaga ni njega muno tarira ndathoma rugano rwa mundu wetagwo Glenfiddich na wakorwo ku weekend no gutreat na Glenfiddich turindo ni miaka 12 thengio muno wanegera no guthie kuheana uri ikoragwo ithondeketwo Glenfiddich thiini wa miaka 12 nigetha ituike gacohi kau andu manyuaga na makakenanira na kerito ndwagire kunywa we wiki no munyu na friends kana family is a social drink tucoke ndera gukinya rugano ruru rwa shisha thietu haya mai mahiu gwito kore Nakuru County hehede andu manjirie kuria uria uramahe njohi we kawahoria thitima thiro wa uria thitima tuguthima na kara tuguthima na kara wa uria thitima niki tuguthima na kara no tukinyuanagira na icio andu acio niki makorirwo mekatia njohi ne thirire yahurwo dawa ya moshari yaruo na ndagika 10 andu mate maitho andu manyua mario maitho mora njohi gathukira hau na thiini wa mitugo na mikarire na wendi wa bia no ona thutha wa gukorwo kwina andu he hindi gwici ni mwaka wa 2013 Limuru gwakuire andu 12 haya no njohi nderirwo atiriri njohi ni ya banwo yothe kwerirwo second generation nicio cia banwo no ndakwira gutiri wira murito uria ukoragwo provincial administration makiruta riu thimetago regional administration chifu na aria angi maturaga matitikanaga na andu acio aguthondeka njohi icio cia ibango na cietagwo cia na njohi ti njuru taru ungithina haha ugu gatundu kamuratina korwo karugitwo ni athuri hau Christmas ero kamuratina kaudio ni kikiragite ngirike ingredient iragite na ingredient yaga andu agatundu ni ngora kumacokeria ngatho muno matithondeka muratina okone yaga uki uria wagiriire ti ati ni uhoro wa guthondekania njohi guthukia andu tucoke shisha nayo ri thirikari tundu ni twagite mitugo ati shisha yahitukio
ingredients iria ciagagirwo korwo ciĩkĩrĩtwo andũ marekĩra cocaine thĩinĩ magekĩra maũndũ mangĩ nigetha wanyua wagucia ciceyo rũcio no ũgacoka ho tondũ ikoragwo addictive ya ndawa ici ingĩ cikoragwo very high. Wakora mũndũ ũranyua cica ona tũrore nginya kĩndũ gĩtagwo labor productivity ya thigara wanyua rita rĩa mbere rĩ nĩ ũgũcoka ho thigara no ũcoke kana wae ũcoka. Aya no kũrĩ andũ maremagwo nĩ gũtiga kũhũthĩra thigara. Ũrĩa wanyuire thigara akĩminywa na no amenya thigara ũngĩmenywo mũno kwanja wĩmenyerie atĩ warĩa no mwaka ũgucie thigara ndũkahũna maica-inĩ maku ũrĩte wagĩte kũgucia thigara. Na tũtirĩ twambani thigara ĩni na thigara ciũragaga andũ aigana mwaka ũmwe ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa cancer aingĩ mũno. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ niĩ ndarora ũndũ ũyũ ũrĩa ndĩrarora bani ici ciothe thirikari iranjĩrĩria rĩ nĩ Uhuru hakuhĩ kwanĩrĩra ministers hakuhĩ kwanĩrĩra cabinet yake nĩguo andũ aya marakomete rĩ tondũ rĩu na ndikwenda njuge ministry iria irakomete kĩndũ ta transport tutiramenya nĩkĩ mareka rĩu mokĩra mona andũ nĩ makua mũno mauga reke twĩke kaũndũ hua tondũ mũtongoria wa bũrũri hakuhĩ kwanĩrĩra ministry hakuhĩ kuga atĩrĩrĩ the ministers yakwa nĩ aya health ministry ũndũ ũrĩa twĩrĩga kũigua wa health ministry ndagĩtarĩ njĩra kana ti ngungumio ĩrĩa ya bilioni ciarĩ bilioni 5 na mobile clinics iria citũire Mombatha ucio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩrĩga kũigua rĩu health ministry of health ningĩ goke kauga nĩ twĩke shisha ban nĩgetha mũtongoria wa bũrũri one ta andũ aya mararuta wĩra kĩu tikĩo gĩtũmi aca no gĩkorwo gĩtũmi kana ti gĩtũmi no rora wega mũno na mũhecimiwa wa kuma kũrĩa gwitũ mũrata wakwa Mũtutho nĩ aracokete oho akauga shisha ũrĩa ĩratũmĩka thaa ici nĩ ĩratũmĩka ũru tondũ andũ rĩu tiga mũrimũ wa cancer ũcio tũrauga nĩ ũndũ wa thigara andũ magũtuĩka maboga mathiĩ na mbere na ũrĩa shisha ĩrathondekwo thaa ici andũ makinyĩte handũ magakorokera mbia na nĩgetha ũhote gũcoka rũcio gwĩ shisha ĩno ĩrekĩrwo maũndũ mangĩ marĩ addictive magakĩria gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire na thirikari na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcontrol ũthire wa mĩthondeka atĩa koguo nyamũ ĩyo tũtige kwarĩrĩria mũno okorwo nĩ mũndũ arenda wĩra atĩ nĩgetha acoke atuĩke minister rĩngĩ kana gũtuĩka minister shisha nĩ yeherio tondũ we don't have control na ithuĩ nĩ twagĩte mĩtugo ta Kenyans atĩ twahĩtũkĩrio kaũndũ harĩa kagĩire mũkĩro ũrĩa kagĩire ũkorwo keho na ithuĩ tũkenda mbeca makĩria koguo hau nĩ right tũtikagũtukania ũhoro wa atĩ andũ gũcoka kĩrĩa no wagĩrĩru ithuĩ ta Kenyans twĩna thĩna wa mĩtugo ũndũ wa kerĩ ũruti wa wĩra NTSA rĩ thaa ici rĩ atĩ nginya ũhoro ũcio ũcoke mbunge nĩgetha atĩ bano ndĩagĩrĩirwo kũbanwo ĩyo nĩ body ĩho ũrĩa ũtararuta wĩra rĩ nĩeherere na ndakaigweterera thĩinĩ wa transport docket ĩyo no ĩnengerwo minister arĩroraga performance ya o mũndũ na performance kũruta wĩra nĩguo kũrehete thĩna ndũgũcoka hatha iria tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa cukuru arimũ arĩa ciana ciao ciragĩire ma irĩ nĩ marona toro no kũng'orota marang'orota acio magĩrĩirwo gũkorwo me mũciĩ performance yao ĩrarĩ bad tondũ mwana tũtirĩ ciana ngĩgu arimũ arĩa marabundithagia ciana icio magĩrĩirwo gũkua mũtharaba ũcio nao haya mwana kũnyita ine kuga nĩ mũkĩgu mwana ti mũkĩgu no ũrĩa arathomithirio athomithagio atĩa ndinengerwo mwana ũcio wanjĩrĩire atĩrĩrĩ kiumia gĩthirĩte kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ ũgire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wanyitire nĩ tondũ nĩ harĩa thomete okire ngerekano yakwa ngerekano yakwa atĩ harĩa niĩ njua gũtirĩ mũndũ mũkĩgu tondũ hihi Ngai mahoya makwa kuoya prayer humility hard work and discipline ni harĩa ndahoyaga rĩ harĩa ndathomaga hwaĩ no hohokaga ngakĩhĩtũka mahoya makwa magakorwo nĩ macoka koguo aya ngĩrĩ nĩ hihi kiu kiari njokerio no tũgĩcokerio ũhoro wa ũruti wa wĩra thĩinĩ wa nginya ndundu ya cabinet secretaries na principal secretaries na nĩ ũkuona thĩinĩ he ngathĩti yandĩkĩtwo atĩ Uhuru arauga mũndũ wothe ũtagũkorwo akinyĩtie 60% koguo mũndũ ũtakinyĩtie B performance thĩinĩ wa ministry nĩ ainũke nĩandĩkĩte ũguo na nduke kũriganĩrwo the government performance system ĩkoragwo igũrũ mũno na ĩkoragwo ĩgĩkwo ya by ya tata yarũgĩrĩra mũndũ thaa ici agũthiĩ etie Public Service Commission iria ingĩ ciothe ũrĩa performance ĩkĩtwo na kwĩna monitoring evaluation ĩkoragwo thĩinĩ wa presidency andũ acio othe ũhoro ũke rĩu kwa mũndũ ena E kana D thĩinĩ wa kana C- thĩinĩ wa performance yake ũcio nĩ inũke na maũndũ ma ona Kenya zino mavote kĩrĩa gĩatũma ndehe ũndũ ũcio bwana ndagĩtarĩ rĩ nĩ rĩrĩ
turarora muno the simplest solutions to complex problems. Yes. Yani turenda kurora thina munene no tuhega solution kana narua ni kuhoria mwaki kana uria mwathi ugaga ni kuhe mundu panadol ni tondu ni urario ni mutwe handu hothi ukamenya niki kiratuma mundu ucio ario ni mutwe riu ri thiini wa bururi uyu ri ni turi thina wa enforcement ya mawatho tondu mawatho meho makuga atiriri ndukananyue thigara wi kiharo-ini ndukananyue thigara ugithia guko street-ini cia Nairobi ucemanagia na andu igana we makinyua thigara. Enforcement hatire gugia kwa nginya tunyamu tunyumba turia twao to death chamber twao tuthie tu ukaria ga smoking zone mundu athia kanyuire thigara hau no ni ugucemania na mundu na guko uguo no nigetha tondu hena undu ucio na niguo na nikio nie na ndie na guo angiuga ni andu marageria kwiyendithiriria kwi mutongoria wa bururi ri handu ha turore enforcement egwikwo atia tondu ona cice yo ri ndingikwa regulation kwa enforcement na how we very right how detekaniria na muno enforcement ona maratathi marabanirwo maga kurorwo ndaigwa na kambuni cirathondeka maratathi macio mari okuo mathondekwo niki thiini wa bururi uyu uhoro ubanitwo kwagiriire nginya ona bara kana thigari nacio cikomera bara riu tukubani shopping ona yaba nori enforcement yo kiaga maundu mothe makwenda enforcement and very right ukeri horo enforcement uigiriruku wa wira na mitugo uguo urauga mburu nugo kwagiriire ati ona minister othe magiru tondu horo wa NTSA na maundu mothe marathi nginya horo akubani utukuri uhoro ucio wari ho hau gabere hindi atwari na honorable Lee Kinyanjui ekiria the chairman na kimiki maundu macio mothe makiagira kuma hau ri aria meho tha ici ri mamarekereirie andu mokire toro na riu wira ni ungire mwega gutingire na maundu macio mothe na ithu tugi na mitugo na ingi andu ni menda gucokio mukaro nigetha horo kagira koguo enforcement uguo wauga ni kwa na thirikari ni guthondeka mbeca njega thiini wa kuhura andu fine kira wina kio ugagitwara kuri igoti-ini tondu na mitugo enforcement ya bani ya shisha maratathi kwa maratathi ma Nairobi okaigwa Nairobi tari story turaigua ati Nairobi andu mahataga ange maoka magaita giko nigetha ati mawira mahenengero matenda maingi gutiagiriire enforcement. Thank you. Twarie cia githomo riu na thutha wa hakuhi mieri iri na nuthu tondu ciana niguo irakorirwo cigeikara micii riu arutwo ni macokereirie githomo-ini na ona thengia ya githagathago kiria kirigiceirie mwerekera wa mutaratara mweru wa githomo uria uraruguririo mathukuru-ini kwambiriria tamu ino kuringana na arutani aria matwaraneirie nao thirikari ndiri iramahe mwerekera wa kumatongoria uria megukorwo magithomithia oro undu umwe na gukorwo ati gutire na mabuku maria matari maracabithio na maria magirire gukorwo makihuthira thiini wa thukuru icio thiini wa mutaratara mweru wa githomo. Watinda uri muthenya woihuire mihango Kiondorita aciari magicokia ciana ciao thukuru aria angi magitengera ndagika cia muthia kugura mabuku oro undu umwe na nguo cia thukuru. Ona kuhana ro uguo namba ya aguri yumanini ukiringithania na hau kabere aingi a aciari aria twaranirie nao makiuga ni marehaririirie wega ni undu wa muthi uyu. Ramenya kurari na mathina ma kaunti-ini na gutirari na mbeca ndebangite ngari ya school fees ngari ha bengi ngaiga mbeca cia uniform ngaciga M-Shwari ngacoka riu ngebanga kila kitu. Mwaka ucio urathirire ri ni kurari na maundu maingi ma siasa ha na haria na maundu mau ni maratumaga biashara citigathi na mbere mbeca cikaga no thembari andu ni turahotire gu save mbeca nini cia kuhota kugura mabuku Januari. Kuri ene duka cia wendia wa mabuku no hathara maratara kuona aciari aingi matiragurira ciana ciao mabuku makihoka ati thirikari ni kumahe mabuku wona mutaratara mweru warugurio mathukuru-ini. All the class 1, 2, 3 books and the baby class books are completely dead stock to us. They should have given us some time to clear off our old stocks and then go ahead and change the system. We're not saying that changing the system is bad. Changing the syllabus is bad, but they should have given booksellers ample time to clear off their stocks. That's it practically. Because you see, we bought for the entire year. We stock up for the entire year then when the school's opening. But we weren't given enough time. Ona thengia ya arutwo gukorwo magicokereria thukuru arutani aria twaranirie nao maugite gucerithirio kwa mwerekero uria mabatie kuoya kwambiririo muthi wahota gucerithiria githomo mathukuru-ini. Like this week we may not teach the lower section because what are we going to teach?
Do we teach the lower, the old curriculum or the new one? Without the books, we cannot start our work. We were well trained for the new curriculum, but we are still waiting for the new designs in order to teach, because that is where the content is supposed to come from. Currently, there is no syllabus. The design has not arrived as at today. And we are saying that because of the rush, we may not achieve a lot. Let us have all the facilities and teaching instructional materials in place before we roll it. We need more time. Mathukuru-inĩ maingĩ kuria tuhotire gwikinyia arutwo aingĩ matinahota gwikinyia arutani magikuruhania gutira kwao na thigũkũ ya muthenya wa ira. There is a very big low turn-up, particularly of students in almost all schools in Kenya today. And it is because yesterday was a very, very big holiday. The first day of the year where everybody is supposed to be at home, is supposed to be at the church, is supposed to be in the mosques to pray. Gukiri uguo thirikari ni yuritio ike mituki gutara arutani makinya maria mafatie gutacukia niguo matigafacie githomo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. Aya, twetereire kuigua uria gukorwo gugithie na mbere mathukuru-ini. Ungithoma ngatheti ya The Standard, ngatheti ya The Standard irareria uhoro wigie mathukuru gukorwo matari maranyita mbeca. Teachers makauga matiri maranyita mbeca iria magirire gukorwo manengeretwo ciringi bilioni 29 na makauga ati ciahota gukorwo cigicungiriria mitaratara ya githomo gukorwo itekugacira na njira iria igwete kana njira iria yagirire. Na oro hau twihaha na thiini wa studio na Lizo Wanyoike ariwe head teacher kuria thiini wa Nairobi Institute of Business Studies. Ari mwarimu wakwa ni ngatho muno ni undu wa guka. I'm so proud of you. Thank you. Yeah. Thank you so much. So much. Abogeithie mwiroreri haria kamera na namba ithatu iria coka tuthie na mbere. Mwiroreri njitagwo Liz Muthoni Wanyoike, ngoragwo ndi principal na CEO na founder member kana founder wa NIBS Technical College. Na umuthi tukite ni twariririe maundu macio ma githomo na mara mangi tungikirwo ni mutongoria uyu murutwo wakwa. Thank you bro. Yeah, na ndakena muno ni gukorwo twina inyu muthenya wa umuthi. Asante sana ni undu wa guka na twi haha bado na Dr. Stanley Karanja na ni atuteithagiriria muno gukorwo tugithathaura maundu uria maikaire. Kiuria giakwa kia mbere ni atiriri kamwirona tuthiete kwi mutaratara uyu mweru wa githomo wa 2663 na mwiroreri nawe ni ngwenda tuingire thiini wa ndereti ino na njira ĩrĩa ũkũhota kũingira thiini wa ndereti ino ni njira ya gutuhurira thimu namba ni kibugu 74 kibugu 215 kana 6 kana 7 kana tuhurire kibugu 735 788 7 twaranirie uhoro wigie githomo ona tuhurire tu utwire happy new year ni ngatho muno ni undu wa korwo wi hamwe na ithuĩ kuri ciana nyingi muno kwina ciana makiria ya 438 aria marakorirwo makirikia gwika KCSE na maranyita D+ guthie nathi ciana icio ri ciguthie nako tondu riu ithuĩ twiciragia atiriri mundu atangenyita A kana B kana onyite C+ andu aria utanyitite marks cia guthie university mwana ucio tuge ni agwite no mwana ucio ni agwite kweli mwana uranyita D+ guthie nathi eguthie nako atire ni rajetikiti ni ati gutire mundu wagiriirwo ni kurira tondu no ukorwo uri na githomo kinene muno na ukunyita A iyo na B but the mundu wa D na D- ena kiheo kingi ahetwo na kio ndimeraga atiriri no muhaka wicirie horo waku look at yourself according nduri muhe kiheo kia academics there is another something you have been given kana kindu kingi uhetwo ni Ngai ni rijetikite gutiri mundu ona uri kwagirwo ni kura andu acio a D+ na D- na E ni ndimaheaga mwihoko muno tondu ndanona kuma tendera ndari o mwarimu gutiri hingo ni andu ndanathomithia a D na kuma tene ni secretaries anene muno na administrators anene muno tondu mwana ndwage gukorwo agimarite riri ari high school no aumira akona life in its reality ukona haya riu ri ndirarikia form 4
riu angihingura maitho one ati ari rugendo-ini ri ona mundu uraremagwo ni guthoma kana utarekagira kio thiini ya githomo ri ukona ni ukira na ukiona meciria make ni makura na ithuothe tutikuraga undu umwe kana mathiaga makurite kahora uhoro wa witikio ucio ati mundu anyita ni agwa in life mwambe mweherie haraihu muno na muka unjurie tondu wina kaundu kangi ungika kosi iria maraheo riu ri ni nyingi muno na thirikari ni iramarora onao matimatigite tondu kwina courses irekwo ni andu acio citagwo artisan ona kana certificate mundu adi ni mundu ungihota guthie na mbere tondu aguthie ke certificate athie diploma na ndimeraga mathi university hau ona mwamena muri ona di tigana na githomo kia university kiu kikura iguru nawe ona Johor na D minus na ri oku tigana ina icio meke tuthie riari Ndagitari no aturirio horo wa National Industrial Trading Institute Authority NITA kuria andu magirire gukorwo mundu athie arore ni kothi iriku hihi angikorwo agithie guithirania thiini wa nyamu icio nigetha mundu ndagakorwo akiurira thiini wa muturire thiini wa barabarari turi andu metagwo NTSA thiini wa labor uruti wa wira guthomithio artisan courses guthomithio craft courses iyo ikoragwo responsibility ya andu ara marathomithio in waiting kana nigetha kuingira mawira na kurehe thiini wa industrialization body yo etagwo NITA ni ndenda mwiroreri tambe tuiguane hau twenda kuga NITA na bururi uyu tukorwo twina systems njega muno haria twina NTSA ni transport na mafarafara na mafathi na maria mangi woka thiini wa Ministry of Labour twina NITA in the authority area responsible for national industrialization training authority riu iyo na niguo Madam Lizera kiuga haha ati we uragiire D plus kwina kaundu ngika na uga wega muno ugiakorwo agiire D ri tiga gwitindika muno ugerie kuhaka andu guku na mbeca nigetha ukagia na degree tiga kugia githomo he handu ukamenywo na matiangi ni agacamania nawe okorwo ndacamanitie nawe ta riu hena andu mena PhD no he hindi form 4 yao yari na D PhD cio ni cikweherio icio ni cikweherio tondu wakiri atia ni atia wathire kana transcript cio ciothe cirorwo kuma kiambire nginya mwisho maundu ni marathi wega bururi uyu na no mwaka mitugo icoke mukaro haya thina uria hihi ingenda tucire muno haria githina kigikoro ni mundu uri uragiire D minus na E na niho mam auga muno ha Madam Liz CEO wa NIBS ati mundu ni akuraga akahinguka auma guku aumira riu the reality of life taru ira on hare ka story kangi ka ndathomete handu ati riu andu a university ni maingirire the hungry world ria mari university ri mari yaga mundu athia kwanja ageka rehearsal kioskini karia mugate na thoda alafu no aguthi kuria athio yari preparation riu guku njari gutire mundu rakuhe ni kuruta wira na wira ri no agire na tikwaga ni meciria-ini maku ucio ni mundu ina degree je mundu wina D minus akore kimeciria eyurie niki gikingika thima andu acio ni ngwenda tumatare makiria na twicirie ni ate mangika NYS umuthi National Youth Service ndungithio tare na D plane toria producer arore ni andu igana mari na D minus na E tondu acio ni ndakwira uma ndi kure maguthie no mekire artisan courses uguo Madam Liz arauga no mekire artisan courses ni tukwenda plumbers aingi ni tukwenda carpenters aingi na kwena mubango ucio through the NITA KYOP Kenya Youth Opportunities Program with World Bank with the authority ginayo eho ya andu a biashara ici nina nini iretwo medium and small scale business itago MSEA authority ya micro small businesses riu ukorwo wi hu kana wanjiriria ri kuri authority thiini wa bururi uyu ni korwo gitongorio ni mutongoria witagwo
murata wakwa wetagwo Patrick Kige is the director general ndemo yothe kou nakuo ri no anjiria ka biashara no athomithio guku nita no mira naga skill tofauti tutatu wanjiria kuhura randa no athondekaga turu ka mbere ga keri ona association iyo ni uguteithia ni atia ungikura. So we have solutions in this country. We have what's called the framework. Ogo togo chirete mbere implementation and enforcement. Nikyo kindu kira katia kiraga. Na niturathi wega muno mundu riu ugite na D- E D abe etikire. Accept yourself first. Ati o mari nie ri ni ndaigu haria njagiriire na ha no mwaka thukume. Na mundu ucio ungirora wega etikira andu acio maguthi na mbere. Andu aria thiko ici umuthi mena mbeca muno ungirora. Ti aria mari na A. Ona gutuikaga mundu ari na C- ni ye wandikaga mundu wa A tondu ucio athire agithoma no nie matikinyandikaga ona kundagithoma ni ni ndimataraga uria makwonjoria nigetha mathie na mbere guthondeka makiria ukona atiriri we mundu ucio wi haria wagire E ni yitikire ni athie NIBS na kuria kungi na marore nyamu egwitwo na ma apply thini wa NITA na marore program cio thiri cio kwina carpentry kwina ki na thaici program iyo ni rathi na mbere andu ma apply by 15th of January kwina Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret and Kisumu, the major cities. Ni waigwa hona Nakuru ni agwetwo ni major city. Koguo ri Nakuru wito turakoria Nakuru tirenda itheru ni major city. Andu ma apply riu hau ni maguteithio ni MCA authority, ni maguteithio ni Ministry of Public Service, Gender and itago gender na ki iria kwa kuria kwa Wangeci. Madam Cecily ne wako Cecily Kariuki ne wako kwa youth na gender. Acio neo methini wa program yo guteithia youth ya maandiko na World Bank. Besha ciekuo ta kindu kingi. Na mundu arikia guthomithio the 1 month he besha arakorwo akiheo. Na alafu kwina institutions iria ta NIBS na ariangi magukorwo methini wa network iyo magerie kurehe andu mathomithio no fata munene ni andu meitikire memenye na marute wira. Hena thigithigi iho thiini wa thukuru cia primary tondu riu system njero ni ranjiriirie ino ya 2663 no kuri andu aingi muno mataramenya system ino igukorwo igiteithiriria mwana atia kuringana na experience yaku mwarimu uri kuma uria wonete tondu ni ukionete andu aria mekite 7423 ni ariho andu aria mekite ithu aria twekire 844 na riu ukuona ni ngurani iriku urona system ino ikirehe thiini wa miturire ya ciana ici gukorwo igithoma thiini wa system ino. One thing undu wa mbere ni ati andu a Kenya kana Kenyans ithuothe gutire andu ni mathuire change muno guti mundu mari kwiga ni kwage na change ya kindu ni madigagwo tondu andu nie no njuge ciana citũ young generation mena kaundu kangi karetwo ka laziness ona ni marekagia mawira we ni uwi mundu athie kwandikwo wira ndangihota kurutira tondu ni magutarire muno ni raigiuga ati ni atiriri nie ni thiete mabururi maingi muno na nga interact na andu different countries America, Britain na kura kungi githomo kiu kira introduce guku ri number 1 ni maraturinia andu na hari mwarimu rokite o guku gwiciria ni mwamuhusite aria mathomithitio uria makuhota ku implement the new system na the new system ri uguo ri turauga hendo engirari hori andu mareciuga magithi university ati no guo kona wira na kiundu kiu kirari kiundu kirokite na muhurukanio munene muno kinya universities irahingurwo nyingi muno private universities na iria ingi irahingũrirwo ri nicio irathathaũrire githomo kiragagaya tondu mundu ni aguthi university akahe degree pio ni wathire kuo ona ngora register ni ukona wina degree no koguo ri ni ora maundu macio mara happenire ma gukorwo andu marathoma maratathi polytechnics iria ciarĩ kuo ciathomithagia maundu ma technical ikihingwo igitue universities kuragia na kiundu kiu gia kugagaya gia kuona andu maraga mawira hindi yo ri ithuĩ twakaga muno ri wetha plumber ri ndungiona wetha acio angi ndungiona no githomo giki kirarehe mundu kuma ari munini agakorwo riu kaundu kau turauga kahithitwe thiini wa mundu ri gakariukio ri riu kinya gwika kurikia ri already ni uwi talent yaku inaku na ugithi na beto no mhaka magithi na mbere na guthoma ri ugathie riu to the right uguthie riu kindu kiria gikwagiriire
atĩ na rĩrĩa ũkandĩkwo wĩra rĩ ũreka wĩra ũrĩa we wamenyire wĩra wĩ thukuru system ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ ya bring out that inside you what ũngĩhota kwĩkĩra atĩa we on your own na niĩ ndĩramĩenda niĩ ndĩraigua kwa andũ nĩmetĩkire kũmembrace rĩ tondũ change mũtiga kuma mũno no horo wa gũcenjia rĩ nyamũ ĩyo no that system I think is going to help tondũ gũtirĩ gũkorwo kuhana tĩri mũrakramũkara okorwo nĩ tani ndathũire physics mũno rĩ ndigũtinda ngĩhũrĩrĩrio nĩ ndamenyaga niĩ nĩ ndoyorote ngatuĩka mwarimũ koguo nĩ ndamenyaga niĩ bata nĩ nyandĩke hote kwandĩka gĩthũngũ hote kwaria gĩthũngũ njĩke CRE Bible ngĩmĩthomaga ngĩmenyaga nĩ ngamĩthomithia thukuru gĩthũngũ business tondũ ndekire business from my basics nĩ ndoĩ already that is what I want but 90% ya andũ matiũĩ na ciari matige mũno gũtinda magĩciria ũhoro wa atĩ no university hĩndĩ ĩyo wagweta hĩndĩ ĩyo itũ rĩ hĩndĩ ĩyo twathiaga kinya form 6 rĩ andũ arĩa mathiaga gũthiĩ university nĩ arĩa marĩ ahĩtũku piu arĩ ogĩ ona mũthĩ mũtikaie kuga we uga atĩ andũ a C- nĩo marandĩkana ndikĩre wa C- no niĩ ndigiri ndiagĩire kĩambĩrĩria-inĩ ndekire diploma nyandĩkĩte andũ mena masters na andũ arĩa angĩ na nĩ ndĩkĩmeraga inyuĩ rĩ ciana ici twamũnengera rĩ tiga gwĩciria we ũkĩmera ũrĩa nao mageka masters system ĩyo ĩroka andũ nĩ embrace na mwĩtĩkĩre change na mũtige na mũhingũre ciana cianyu tondũ ona gũkũ thukuru ona Kenya rĩu ona kwĩna system ĩyo ĩrĩ kũndũ ĩthomithagio no kona kana kau na waingĩra nyũmba rĩ nĩ kana very independent tondũ magokorwo marĩ very very independent so me I think it's going to be good for our children. Tuwe thimo. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Hello. Happy New Year. Happy New Year too. Uhoro waku? Timoru Mr. Boro. Muhea uhoro wa thika kuthika mwarahuka atia rucini ruru? Thika twarahukite wega muno. Ngeithiria andu acio mwena hau ndagitari. Thengio muno. Na madam ucio ndio muthikagiriria no agoro. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na nĩ mageithĩka. Rĩu rĩ. Yes sir. Nĩ ngwenda kũhutia handũ hanini hau ndagĩtarĩ arauga ũhoro wa matatũ. Ndĩ matatũ biũ. Okay. Thirikari he makinya agĩire kũroraga. Ta kĩrĩa ta mĩtino ĩrarehwo nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ. Ta rĩu kũringana na ngari iria ikoretwo cia mbathi ikĩrehe mĩtino mĩnene mũno tũrona nĩ ngari ĩno ĩtagwo ya Hino na nĩ ikoretwo na thĩna wa bureki mũno na thirikari nĩ iguĩte ũhoro ũcio no ĩkenda o gwetha kũhonia mũrimũ handũ ha yethe kũgirĩrĩria tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkwĩrĩgĩte kũhingĩrwo ngari gũthiĩ ũtukũ ingĩririkana no ngari ya Hino yagwĩte harĩa kambuni ĩkĩũraga andũ aingĩ mũno na rĩu ĩno ningĩ no ya Hino na thĩna ũcio wa Hino nĩ ũkoretwo kuo wa gũte bureki ona gũkĩragwo nĩ ndereba ngwĩciria ndereba ndarĩ hĩndĩ angĩkorwo nĩ atwarĩte ngari mĩaka 30 kana 2 no mũthenya ũmwe kũhatania atuĩke nĩ agera ngero nene tondũ anakorwo ona na toro na akahota gwĩ control but nĩ twagire kũmenyaga thĩna ũyũ hana atĩa kana thĩna ũyũ ũrarehwo nĩkĩ tondũ rĩu hau nĩho ingĩra ndagĩtarĩ marore mũno ona makĩhingagĩra andũ gũthiĩ ũtukũ tũmenye thĩna kana kĩhumo gĩa thĩna nĩkĩ. Nĩ thengio mũno Mũhĩa nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Thĩka no mere nĩ tũmendete mũno tũrĩ andũ a Kameme no mere happy new year. Na ndakena nĩ gũkorwo tũkĩaria na inyuĩ ndũrahũraga no mũthenya mũnene. Ũyũ nĩ mwaka wa kĩama nĩ ngatho mũno. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Hello. Kameme TV hello. Happy new year. Happy new year. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Mũrĩithi Gĩkũyũ kũhana atĩa? Nĩ kurĩte? Gũkũ nĩ kurĩte na heho nyingĩ mũno kwanja. Mbura Januari reke tũcokerie Ngai ngatho. Nĩguo nĩ gwati ũndũ ũngĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Ngwenda kũnyitithia gũkena nĩguo Madam Liz auga. Tondũ ta niĩ ngĩririkana ndagĩte seaplane.
na ngicoka ngithie ngika kindu gitwo CPA ngirekia ngithie ngika degree ngirekia ngika masters ngirekia ni wakora mundu ucio onokorwo ni aronekete ta atangihota ni ekuhota hena maundu tondu ni mundu wina kio koguo andu ni merwo onokorwo ndananyita kiria ereciragia ringi A kana B kira eko ni mundu wa guthoma ni ekuhota guthii na mbere na tondu ni mundu wikio ni ekuhota guthii na mbere ekite maundu manene koguo andu merwo mundu ndagakue ngoro haria kiria nyita amenye hena kindu kingi kinene angika. Aya, asante sana ni undu wa thimu yaku geithia muno andu agikuyu. Thengio muno ni undu wa gutuhurira thimu mureithi tuwe thimu ingi Kameme TV. Hello Dogo. Yes sir. Indi ucio. Eni ucio horo wa Grozine. Happy New Year. Happy New Year. Ucio tagwo munyeri wa waya kuma kuria Thika. Gutiri undu ungi niwe ucio. Waroka atia Rosine brother. Uko twara hukite wega muno ndongo witu. One. Ona ngoigua ite ngoigua ndigo kuicira Happy New Year ngaigua uru muno. Ngai aringa ciamba muno. Ndu ona ne January na nikuraura. Imagine ta makatajira. Eni. Ngeria riza una muthuri ucio yau. Tageitheka. Mathike geithike. Mwari mundu arageithika we. Ni ndageithika muno. Tageitheka. Waya. Trako. Ukwenda gutwira atia munyiri? Riu nie ri. Yes sir. Ndaiga atiriri ndongo witu. Ongoro we ni kuri mori magari. Eke urutwe wira waku wa kurima. Ongona we wa githomo ri. Eke mundu arute wira uria wake wa githomo. Ni mundu aria kwandute wira wake matiengire ke arute wira wake. Wona maciaro. Ni kuona ta aciari maranyita uhoro wigie system ino njeru ya githomo. Waje tondu ni ndi muciari ndongo witu ri. Ndi umwe wao. Ni ndira unyita mbaru biu. Na ngauga riu ri. Gerete 844. Tukona maciaro ma otrona ni 8 - 4 - 4 is 0. Riu reke tugerie no tuone kana ni gukorwo ina +1. Aya. Ni. Thengio muno ni undu wa thimu yaku munyiri. Ndawira. Aya, tuwe thimu ingi Kameme TV. Hello. Ndongo. Gatheru. Kama atia brother. Gutire na uruo na hanini. Happy New Year. Happy New Year. Kabae mwatukiria ki? Kama no kaheo karokire. Ukitwa thimu na gafura hai. Ni gukura ndukamake. Thengio muno ngegeria genia tema studio. Tageitheka. Ni aga bio. Ukamenya mara igene ga kuma kama hade to ngafura. Ni kike hade le tinye kendi ya teme staburu. Amwe no ito kama ele. Githomo ni kirako iwo githi muno hanini. Na nake mwana wito kama arutwo matina hota kuhetuka wega. Maraguire muno ta mwana wito wa kama ni turenda turorerwo muno githomo no ni turakira aciari nao ni kwenda kumera atiriri. Ono kwa mwana waku mwana wa bene kawega ri. Kiria aranyitire ni kio Ngai aramuheire. Na onagwa kihakirire no atwarwo gakothi. Na yoko ni thirikari ri. Oko ni mwana wina igerie muno uri akihota gwika. Ti mundu agithikuria kawira ringi utumiwo maofici 40. Undu ucio mari ari guturorera. Thengio muno Mr. Ndong'oi. Aya, ni thengio muno Gatheru ni undu wa gutuhurira thimu. Andikire. Aya, ucio ni Gatheru kuma kuria mwena wa Kamae. Kamae ni ku ni Lari ni kuo gwitu. Kuria mwena wa Kamae. Mundu gwetwo Sosion ni mareganite na system ino njeru ya githomo na akauga ni mekwenda ikorwo ikirorwo rita ria keri kamuira yanjitie gukorwo implementwo. Ni ugwitikana na Sosion kana ni ukuona tari kugia ragi andu? Sosion hena ndaretikira na ndaramenya ati maundu ni makinyu na ni hindi kwina maundu no makamagicenjie uria kwagirire. Ndakae kuga ati nie ta Dr. Stanley Karanja onani demo member wa KEPSA. Tunogo de member wa Kenya Private Sector Alliance as well. Ni twetirwo ginya ni andu magwitwo Kenya Institute of Curriculum Development. Na ndocho a Kenya Institute of Curriculum Development ni mathirukite bururi mugima. Magitago cikaro kwanja ni mahitukite Article 10 of our Constitution. Participation and inclusivity. Kugo Sosion atige utua ado matiramenyo mareka. For the last 3-4 years, the Jubilee government
uhoro uyu wa curriculum ino ukoretwo ugicirwo na andu magathi magacamania magacira ni atia wega nginya tugacira budget ciethwo ciana ni undu kwina ciana ciumite kundu kwina ukia muno kwina thina muno ciana ciathi cukuru cikonagwo ni atia cingiria macio ni maundu twaciraga namo tondu mundu ekuhuta ndahota guthoma wega ni kurikana tene ni kwari nginya milk school milk program na school feeding program maundu macio mothe ni twekirire thiini wa nginya the new curriculum ni atia ciana cingihota kuriaga nigetha cigagithoma wega na atige kuga ati maundu mangi magaru tha ici arehe siasa cia gutuma thirikari ndikaguthi na mbere ucio macio no makorwo meciria me make wiki reke njoke gwe curriculum ino hena kindu kimwe na ndiraragia uhoro ucio ira na my sister koragwo morona ni mwarimu na twaragia ndiramuria eweri system yo ramiona atia ajira ona kuri mwarimu system ino ni njaga tene urathomithagia addition uthomithia chapter ciothe cia addition nginya rĩrĩa cigathira mwana wa boy kire ni addition ire akirikania na mathabu akiuga mathabu ni maritu no rĩu kwina component board mass twani kodi kan thoma board mass brackets of division multiplication addition and subtraction mwana agakorwo ni arekirwo ka mix grill kega nginya okona tirire ithabu ria okona thina wa mwana niki ni brackets aremagwo kuhingura ni multiplication imure magai mwana ni mwega naki ukajiria guthoma mwana ari o munini ukona nginya mwalimu riu ne okorwa agikatirire akimenya haya mwana uyu ri ti ithabu riothe rimuremaga no handu hana na ithabu riu rigakorwo ti boring mathabu ni mega muno magwitikira na riu hau niho curriculum yo riho koguo mundu tazo ciana ikanjiria kuruka icio no ciaca ire chake cia kawaida no to atarenda kurekia mawira matatu mari namo na ni gazetted akenda maundu macio make ni ahorere uhinde ni nginyu no ndu igutuika ni wa gucenjia ri tukaunyita nigetha tugathi na mbere na ni wigo aciari othe ni marauga koguo ciana nyingi ciguteithika 844 irari njega kuri aria mangihota 10% o to ria madam Lizeuga 844 kuri ni ingiorio cisimire ngenda guthoma ri ingenda guthoma tu ninyenda kumenya maundu maiki riu ni guthoma mathabu thome physics na mothe ndahitukaga riu ukona nginya handu ngituika ona ni confused ndathi university kira ndonire na kino ndirahituka riu ugekora nginya ni ekora mwena uria no system ino iho tha ici igukorwo njega ni gukorwo kigaidi mwana uyu kumo kiambiriria uyu ni mwega naki na niki akoragwo agikuria akirikia 2 akirikia 3 ya mbere akingire wengi ni gukorwo kwina cira ukimenyekana atiriri uyu ni wa mwena uriku na system ino guteithia mundu na githomo giti gukorwo ki boring ni gukorwo hau ri ona tugikinya horo turaria wa nita na no gathi biashara ini no gathi kurima maundu macio makorwo maumirite wega no gakora tugukorwo tugithie nginya the vision 2030 na industrialization iyo niyo gaka vision 2060 ka 2063 ku depend no ria tugakorwo tukionio uhoro wa guthima ni atongori mwarimu he muiretu guciari muiretu anyitire C- thiini wa KCSE gucie no athomire rugano ru agicoka agithie akiyuraga tondu muciari wake ni athie makorobicana na ku erwo ni agwite kigeranio haha tukiaririria iyo haha turi uguo turaririria uhoro wigie andu aria andu marekire thiini wa kigeranio ri turauga kuri aria marahetukire na kuri aria maragwire ni twagirire kwanjiriria ku redefine success ni kuga atia kana ni twagirire kwanjiriria ku redefine kana kugeria guthathaura hindi ria turauga mundu ni ahetukite kana mundu ni akite wega kana mundu ni agwite kana ndwikite wega thiini wa kigeranio ri maundu macio ni tuguthathaura atia nigetha mwana ona akianjiriria ino ya 2663 amenyage ati ona inginyita grade na no he handu hangi na ni ndenyitiriire ndigwite kigeranio ucio niguo mwihoko uria ukurehu urarehio ni system ino na ucio uria itire ndari wika in fact ni andu aingi ona marandehera ciana umuthi na appointment na ciari tatandatu makijira ciana ageretie kwira mwana wake it's okay ni okay no mwana ucio aturaga bedroom ni magite na depression tondu wa ritia riria akoretwo oi kumoro tenere agathoma ahitukia thie university na ageciria ati we aragwire hari na gitumi kira kiratumiria agwe nikiraigwa andu makiuga igire no itina makwo wega kana atia riu ri uhoro cio wa mundu kuigua niora riu ucio ni ureheririo
gutire ogwo turamwira na ndagitari ni atariria wega muno haha na no igwa we ndari kindu wago wagahitukaga ciothe tondu ni gifted na ni moyo ni twitikira ati tithwo the gifted na rĩo gĩtĩkia atĩ ti ciana ciothe nĩgetha ũkĩnegenia mwana waku ũkamenya atĩrĩrĩ ona rĩmwe harĩ mwanake ũmwe ũrarehete thĩna mũno ti ndakĩhũra kĩmwana gĩake nawe anyitire D no tondũ nĩarutire wĩra akĩgĩa mawĩra make manene mũno nĩ mũtongu mũno rĩ mwana ũcio kinya ndĩrakorire athamĩtio mũciĩ agatwarwo kwa nkwe yake atĩ tondũ ndara perform wega thukuru kuwa mwana ũyũ nĩ ũkamũroria angĩ mayumaga mũtu-inĩ kaya tu maririkana gomu no rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ gũkorwo Ngai agayanĩtie andũ kũringana na managers ma doctors tawe arĩa angĩ magatagatĩ-inĩ ta ithuĩ na niĩ nĩ ndagĩcokire ngĩkĩgĩa na papers cia degree ndĩkĩrĩ nacio ndathomire kwenja o kahora mĩaka ĩna o kahora no ĩrĩa ĩtũmĩte ngorwo ndĩ hau rĩ nĩ diploma na niĩ ndamenyire oro tene na ũrĩa njĩraga ciana ciakwa ndathi kĩrathi mandoragwo ũguo makona niwe mwene thukuru ĩno ngamera ndekei ndĩkĩmwĩre niĩ ndĩmwendete mũno ndĩmwĩre nĩkĩ tondũ hana ũtainire niĩ na niĩ tũgwĩka atĩa haha ndĩ inyuothe mwĩgũkũ mũreka diploma na certificate mwerekeire diploma twĩ comrades koguo ũkorwo wĩna mwĩhoko rĩu rĩ aciari nĩo onao amwe marapump ciana na nĩ tondũ aingĩ rĩ ona matwaraga ciana cio university nĩ ũndũ wa prestige rĩu kaiguaga atĩrĩrĩ iwe mũkĩaria ũkiuga kaitũ gaku kĩa university na nĩwe gatũkirie rĩ your friend ndũĩ timũhe kĩheo we mwana wake nake kwenda kuga mũgĩcera ciana kũu ndake akauga ona wakwa kũrĩa KU na university no nĩ mwana wa D+ mũtingĩrĩirie mũkahũrithia geka ka diploma university akathiĩ university progression ya diploma. In fact, I don't know. Now, universities and colleges, they have become too commercial. Yes. Now, commercial no irathukia githomo gitu. Tadu ni tani jen Madam Liz jugate ni riu haha ni kuoya. Na juga woguo ona toni githiaga ni nyimagira kuri andu gukora aciari ndia ukora haha we wanja ni watho na wangecitaguo na ria ngitaguo ni ndihithaga because I do the right thing. Tari wakora ciana ta icio turekithia course icio uragweta cia artisan ri kinya na med diploma amwe ni mara drop ati macoke artisan toni maranda practical icio nicio igutuma mundu one wira na ihenya muno riu koguo ri na thirikari yo enyewe ri nditurinaga inekerete responsibility iyo institutions ora mekaga ri ni kuthondeka igeranio ta igeranio cia Kenya National Examination Council mambiririe kinya artisan iyo nikio ni turahota kuoya andu a D na tukoya andu a E magatwarwo haha riu matwaraga rabu kuu merutaga maikaga wira moko uguo mundu mwe ucio akurite thimu araugari na uria ndagitari agatwira nawe uraitikĩria tukiugari gutire mwana ona umwe aciari wetige kuhura ciana we muhe encouragement rekeke tukosi tu muta tukosi metha teno no no gwe hana eno eduka-ini ni 10,000 riu mwana angithondeka tagaka kamwe ari carpentry nio na ici nyamu turagira China muragira China ni undu wa ki tondu China kwaje githomo gia China nikio kihana riu kibia gwitu nie ndi njaragia nao ria thiete ku sales girls yacio githomo gia China nao makoragwo marutĩtwo skills no ni matũraga mathomaga ni maguthoma na mari mawira-ini no kuiga no marathie thukuru nigetha mathie makihingũkaga academically na meikarire mathukuru tondu aciari kwina aciari ingi muno mataramenya system ĩno ĩgwĩkwo atĩa kana matiramenya no gũkorwo akĩgũra buku matiramenya bithi gũkorwo ĩkĩrĩhwo atĩa tondu thirikari ĩraugire secondary education ni free kuma January koguo twetereire kumagia rĩu gũthie na mbere hatirĩ mũndũ gũkorwo akĩrĩha mbeca cia tuition thĩinĩ wa thukuru ciothe cia thirikari mũciari egũkorwo akĩmenya atĩa kana egũthomithio no arimũ nĩ tũraiguire twarĩ na mwarimũ twarĩ nawe rĩrĩa twarĩ na mwarimũ haha ũrĩa watwĩraga nĩ mekaga atĩ nĩ marathiĩ training ya curriculum ĩyo njerũ no aciaria nao rĩ tondũ onao mena itemi nene mũno rĩa kũnyita thĩinĩ wa system ĩno na kũ make sure atĩ nĩ yagacĩra rĩ no kũmathomithia ũrĩa system ĩno ĩraruta wĩra nĩ tũgũ tũramarĩria tondũ mũciari no emwĩroreri
twakimwira twara mwana cukuru tariu ira ni ndirari na discussion na my son alikia form 4 na akihitukire o wega yagegwa aca kenjokere hau tiate gutuika ni ndagitari thĩinĩ wa andũ aitũ rĩ tondũ gwitũ tũrĩ 10 rĩ ti othe makinyĩte harĩa ndakinyire thĩinĩ wa gĩthomo no kũrĩ angĩ mena mbia kũngĩra na maũndũ macio mwana no ũciare akorwo atũkirie cũcũ wanyu kana wa mwena ũrĩa ũngĩ koguo ona arĩa mathomete akauga atĩ rĩu tondũ niĩ ndĩna PhD ndĩna master kana ndĩna degree ũgakoma mwana waku ũkamwĩra wewe kana mũkanjĩria kwĩtania na mũtumia waku ũkĩmũragia ũyũ aumire kũ okorwo wĩna degree na niĩ ndĩna degree rĩu ũyũ rĩ aumire kũ no akorwo aumĩte thĩinĩ wa hereditary factors cia thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwanyu family yanyu koguo ona andũ matige kwĩrora atĩ harĩa tũkinyĩtie witũ kana ũcio mũciari wagĩire ndina agĩtuĩka gĩtonga akahũra mwana no eyũrie kwao na no kwĩna angĩ mathiaga ũguo makona ciana ciohĩgire mũno nginya magakena mũno magacokeria Ngai ngatho kũrĩ brother yao kana cousin yao kana uncle yao arĩ mũgĩ rĩu henya mũcitagwo hereditary factors citũmaga koguo mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akwĩte ngoro mũno rĩu arĩ na mabuku maingĩ mũno rĩu mabuku macio ndanjĩra kũmana ndamwĩra nĩkĩ au aca maya rĩ tũbangĩte na imwana iria tũraumire kũrĩa kĩrĩa tũke tũcitware children's home ndĩramwĩra reke ndĩmwĩre ũhoro wa gũtwaraga maũndũ children's home is not a dumping site nĩ tũkwenda tũmenye children's home ĩyo rĩ mena need ĩrĩkũ makwenda library hana atĩa tũikarane tũteithanie tũtware nakũu ũguo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tũkorwo tũkĩanjĩria kũrorwo na mũciari nĩ mwega mũno wa bũrũri ũyũ ũndũ wa mbere twĩtĩkire nĩ mwathurire atongoria tũgĩthura Uhuru Muigai wa Kenyatta arathura cabinet ĩyo rĩ nĩ Matiang'i wauga rĩu andũ meke atĩa nĩ system ĩno njerũ Matiang'i ndarutagĩra wiki ena Kenya Institute of Curriculum Development andũ arĩa marĩkĩtie gwĩka atĩa gũthondeka curriculum ĩyo Dr. Joan nĩ ĩkĩte wĩra ũcio wothe agathuthuria na ũhoro ũcio na nĩ marathiĩ na mbere makĩexplainaga ũhoro ũyũ rĩu rĩ nĩ rĩu tware mwana cukuru system nĩ ĩno ĩracenjio na nĩ gũkora nginya ciana nĩ ciramenya thaa ici nĩ cirakwĩra niĩ rĩ system ĩyo tũkũhĩtũkana nayo hana maũndũ andũ nĩ mamenyete na nĩ gũkuona nginya ona we mũciari mwĩroreri mwana waku ũcio oyaga thimũ ĩyo yaku nĩ ingagĩra akerorera akamenya nĩ atĩa taria na tondũ ciana citũ ciohĩgĩte mũno nĩ ũndũ wa technology makamenya system ĩno ta rĩu ira maendo taranjĩraga system ĩyo niĩ ndirahutania nayo twahĩtũkana no andũ arĩa methirire rĩu rĩ no na nginya nĩ mwana wakwa arabundithia andũ arĩa methirire acio me thĩinĩ wa system ĩno ndamĩra atĩa acio nĩo magũkorwo system ĩno ithuĩ twĩ secondary rĩ nĩ twahĩtũkana nayo no na ithuĩ no mwaka tũborrow some key things which has happened there koguo mũciari harĩ ũrĩ gĩthomo tikio mũico wa maũndũ mothe no nĩ tũkwenda kũ-encourage andũ kĩndũ ngwenda kũ-encourage mwĩroreri wĩtĩkire na kwanja rũrĩrĩ aya maranjigua rũthiomi rũrũ inyuothe mwĩmenye twĩna gathĩna kamwe ciringi nyingĩ ithuothe nĩ twathire kũ businesses KKK onokorwo nĩ ũgatuĩka hũka na tuĩke na biacara nene get a skill ũhoro ũcio Madam Liz enaguo a skill onokorwo nĩ carpentry na hena kaũndũ kangĩ madam ngwenda mũrore thĩinĩ wa institution cianyu na nĩ nĩ ũbundithagia selling skill marketing skill PR skill selling ti kwaria nĩ koragwo na science yayo marketing nĩ koragwo na science yayo nĩgetha andũ rĩ okorwo mwana nĩ amenye ũyũ nĩ agatuĩka salesman kana mũndũ wa PR rĩ agathomithio ũhoro ũcio na nĩkĩo marathomithagia no ningĩ thomithagia arĩa mena megotha tetu gũthiĩ na mbere na mũndũ wĩna kanyamũ ino mũthiri ndĩraga atĩrĩrĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũteteri wa arĩa menacio no menye me mathĩna andũ aingĩ maugaga o makoragwo marĩ ateti andũ arĩa arĩa matarĩ na indo mũthĩni no nĩ ngoragwo ndĩ mũteti wetetagĩra andũ arĩa menacio nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩbalance mathabu harĩa balance na haha kĩrĩa kĩrĩa aciari makũmenya atĩa aciari nĩ magĩrĩirwo mũno nĩ gũthiaga mĩcemanio ya thukuru yetanwo mũgathiĩ na rĩu tondũ rĩu niĩ mũthomithĩrie wakwa nĩ different rĩ nĩ gũcoka gwĩta aciari na rĩu semester nĩ ngwĩta aciari arĩa rĩu by department nĩgetha nao tũmatarĩrie through maũndũ macio na tũmatarĩrie ũrĩa tũreka na ũrĩa tũhana na horo wa kũmahe confidence nĩgetha nao mathiĩ mũciĩ rĩ makahe ciana ciao confidence hau nĩho andũ makũhota kũmenyera mabuku macio maroria kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgũra nĩ makwĩrwo nĩ matige gũtuĩka anxious matige kũ get rid of what they have matarĩ maratarĩrio wega mbeca iria makũrĩha whatever maũndũ macio mothe nĩ makwĩrwo advice mwana nĩgetha tũkĩrĩkia niĩ ũrĩa advice mwana nĩ atĩ ndũgwĩte we ũrĩa ciana ũgwĩte rĩ ndũgwĩte ona hanini tondũ nĩ tũmũthondekeire maũndũ marĩa magũtũma we ũgatuĩka
mundu ureigua ati nawe wina family yaku na wina ciana ciaku nawe urathomithia ugacigaidi aciari aria muranegenia ciana cianyu ni tondu ni igwite kana riu aria angi othe ni ogi ta ndagitari uyu no kuri omwe tu aremirwo ni githomo acio makoragwo mari na depression na no korwo hihi kaundu gake kaumire hihi riria mwana ucio ciaragwo kana ona uria murerete kana ona maundu macio mothe aciari rekei turore ciana citu hamwe already mwiraga let's get together tumarore inyuma marore mucie na ithuĩ twĩ ma colleges na universities ri university mati nĩ twerirwo nĩ ũrĩa ũngĩ warĩ haha atĩ matikorwo atĩ mũndũ akinya mĩaka 18 ri nĩ agimara niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo atĩ mwana kinya 18 nĩ agimara akagimara rĩrĩa akauma mũciĩ kwao rĩrĩa akambĩrĩria kwĩrĩhĩra rent na maũndũ no so long as nĩ ararĩhĩrwo school fees ni mwana na negire kuheo mwerekero ni ngatho muno mwarimu ni undu wa guka asante sana ni undu wa guka na ndakana muno ni gukuona ringi ndagitari asante sana na ni ngwenda ihinda ira rucio ndu maragire nginya matige gweterera ati university ni mathimike kothi ni maingire onao thiini wa mieri iyo itigarite ni maingire NIBS institution iria ingi magie na skill maike to professional course tunini uguo tukorwo tugikuria bururi wi na andu no korwo ni arona ni ithe ni athondekaga bauri agefundithia kuri ithe nigetha ona wanyita ndiraku guarantee gukorwo wina wira ona wanyita degree ndiraku guarantee gukorwo wina wira koguo kanita na family kiria family yanyu yekaga ukona ni ata mugiteithania mukurie thaici na ithuothe tukorwo tugithithiini wa uruti wa wira asanteni sana ni undu wanyu gukorwo mukite rucini ruru na ni undu wa maundu maria twakorwo tukereriria ndenda gwitikio nawe mwiroreri ni wakorwo githoma kaundu kamwe kana meri riu tugietereire kuona kana riu uguo turagithie na mbere na kuona thukuru cikihingurwo na ciana igicoka thukuru tuna system njeru kana tuna mutaratara mweru wa githomo uria ugukorwo wi 2663 iyo ni miaka 2 thiini wa ECD miaka 6 thiini wa primary miaka 6 thiini wa secondary na miaka 3 thiini wa university uguo niguo system iyo ihana na wewe ta muciari ona ni ukwenda ukorwo wina itemi inene muno ria kunyita thiini wa muturire wa mwana na uria githomo giki gigukorwo gikigacirithio